Ndino kadewika no ndoka na mugeni wakwa tora gukwirite hau kabere na ibare riri tugukorwo turi na mugeni etagwo Mary Blesma retwa rudira hokanira ritamuka wega ni ngoretwo ngiruta muno kuma iyo na ndiramenya ati nithiite ngihotaga kuritamuka wega na niego itutariria riugite atia na tondu haha ngumuhe kanya gaka ambia akugeithia mumenyane nake makiria thutha ucio agituhe karugano gake na togo wika agitwire ndeto cigana na ciegie weini wake getoma kombe pilot kwa Ipo TV murori wa Mogikoyo. Mary, yes, wageithika karibu sana. Riu kindu kia mbere Mary Blesma how do waturi na kwamba kumenya muno ni kuga atia tondu andu maraiga ni muthungu ndi nake muthenya wa mweme Igora wabio geithie mwiroreri wa Ipo TV thutha ucio ukimwire witagwo atia no ukimwira ritwa riu ni kuga atia. Okay. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia muno maritwa makwa njitagwo Mary Nyambura wa Wambui no wini ni ngeita Mary Blesma. Mary Blesma ni kuga Blessed Mary. Ne na kogo no ritwa Blesma no ritwa Mary ngogerera Blessed ngarita na style wiki. Okay, good. Riu ni twataukirwo wega na hihi uciarirwo ku? Ni njiarirwo Nyandarua kundu gwitagwo Shamata. Oh, Shamata. Kundu kwa gwitu. Shamata ni ndi macambiki muno ku. Kundu kwa gwitu kwa waru na mboga na karati. Nikuo njiarirwo. Na no kuendereirwo ngakorera kuo ngathomera kuo. Ni umenete waru na karati? Icio na nicio nyendete muno ndiu kana ni ucimenyera. Niciendete muno ona gukira indo iria ingi ciothe. Niguo kuri andu maigaga atiriri ati gwitu kwi marigo ndarirwo na marigo koguo ndiendaga kumona angi makaiga ndarirwo na waru koguo ndiendaga guciona no nie ngamera ona nie no tuhanane tondu na nie nderetwo na andu mana marigo na nicio iria ndiaga o muthenya riu na njahi koguo ri ngwenda gukimenya nawe kana wonaga karati ukaira ngoro cio nicio iria nyendete muno. Okay, tatwire kuria Shamata ri ni kuri andu mainaga ni kuri kwina andu mendete nyimbo wina ini nite muno a Shamata angindingikimariririkana maritwo no mekuo ona mundu winaga dasi winaga aga wohereiria ngaki atia ikirio macingi ndi mwingi ucio ra gwatia aina atia no wagwitu Shamata na no kiona no celeb ucio no wakwanyu ni wagwitu ndaririkana karimo kawi katasike okega muno ndakaririkana Rosemary kari kahwaini ni guturirikania haya riu wi kuria Shamata ri tondu riu guku kiheo kia wini nikio gia kuhingurira mirango ya guku gwa Ipo TV taturirikanie unini waku kana no wagucagirira ni wini kana hihi ona nduri handu wataraga wendete wini urokire kwenda wini woka na guku Nairobi. Ni wini ndambirie kuwenda tene muno ndikairitu kanini tondu ona cukuru ni ndainithagia ici nyimbo cia tradition ni ndacinithagia muno cukuru na bado ndikirereirwo kigoco-ini to mami ari wa assemblies koguo ni twainaga kuu Sunday school no ni ndatongoragia koguo ni ndendete kuina muno kuma rio munini. No kiuga niki gia kuguciririe wini-ini kana kwenda kuina kana no gwikora wekorire? Nino njugire ni gwikora kana kiheo tondu ni maundu maingi mundu ekaga na ukamenda no ni nyendete wini ndendete wini kuma ndio munini na ngurite ndiwendete nginya umuthi uyu he handu wekorire ha mbere ukiinira andu aingi uterigiriire ni kairitu kanini? Mam ari na vituko fulani tondu ni anjitaga rimwe ona itehariirie aruta wira akanjira ukawonyinithie rwimbo na nginya na ndiuwe nginya rwimbo ni ruriku riu ndamenyerete gukorwo ndihariirie kuina tondu no njitwo anywhere arugama ni ugaga ukawonyinithie rwimbo runa na ndire ndarwigua koguo ndana surprise uguroria ndi mbere ya andu iterigiriire ati no nyinithie ndino munini na ngakora ni ndaina ona no gutondoira no ndaina no nduri wetwo hindi imwe o gutehariirio kirwo inira andu
ugacoka ukaiga ndikwihariirie mũndũ nĩ mokaga mũno no wĩna kĩheo thĩinĩ waku rĩ twagaga rwĩmbo ũngĩina ona ũngĩtuoha angĩkorwo nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ waku ona ũngĩrwo ona thaa ici ũnjĩre tambĩrĩria rwĩmbo fulani no ngũina na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ twĩ ciana kana ciana imenyaga kaũndũ karĩa areka nĩ kega na akagĩa na ngoro ya gũthiĩ na mbere na gũgeka tondũ he mũndũ ũramũnyita guoko kana he mũndũ ũramuonithia ũramwĩkĩra hinya akamuonithia kaũndũ kau nĩ kega we nĩ harĩ mũndũ wa gwĩkĩraga hinya atĩ kaũndũ kau ũreka nĩ kaũndũ kangĩgũteithia. My sister ũrĩ ha second born witũ nĩ ainaga mũno rĩu nĩ ndamwadimayaga mũno tondũ ndonaga nĩ araina akĩendwo ngona ahũrĩirwo rũhĩ ngakena ona rĩu ona niĩ no nyende kũina take na rĩrĩa aiguire ngĩina akĩnjĩra na nĩwe onawe no wĩine mũno ũguo akĩnyũmĩrĩria agĩtũma ngĩe hinya wa kwenda kũina ona ndoka Nairobi ngĩmenya no nyine. Na ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu no wakĩina ũnini-inĩ thukuru-inĩ kana hihi Sunday school kana kanitha-inĩ kana ũgĩthoma na nĩ wakinya handũ hangĩheho rĩu harĩa mũndũ aigaga rĩu nĩwehera moko-inĩ ma mũciari rĩu nĩwambĩrĩria mũtũrĩre waku hihi ũkĩambĩrĩria mũtũrĩre waku mũthingi wa mũtũrĩre waku wahanaga atĩa kana wathire ũtongete o rĩmwe? Makũmbĩ hau nĩ haritũ tondũ woka Nairobi anga nĩho mathĩna mambagia wauma gĩcagi nĩwe ũkoragwo ũkĩrerwo nĩ aciari no woka Nairobi mathĩna maku makwambagia o hau tondũ rĩu thaa ici nĩwe rũgamĩrĩre nĩ ũmenye ũrĩa ũgũikara gũtirĩ mũndũ wanyu gũkũ na gũtirĩ mũndũ wĩna tha nawe we nĩ wĩhanie koguo mũtũrĩre nĩ warĩ mũritũ mũno ngĩambĩrĩria no njuge nĩ ndambĩrĩirie na maũndũ marĩ maritũ mũno ndoka Nairobi ndandĩkirwo handũ hetagwo kũndũ gwĩtagwo Kawangware mũkawa ndendagia kũu Cai by the way ndendagĩria Mũigai wa Njoroge hĩndĩ ĩyo matanatuĩka macerebu akuaga ndũnyũ ya Kawangware guo ndamwendagĩria Cai ihinda rĩu mwaka wa 2000 rĩrĩa ndokire Nairobi koguo ngĩkorwo na maũndũ maritũ ngĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ ngĩkaumĩra nĩho kĩndũ 2002 nĩho rĩu ndambĩrĩirie kwambĩrĩria gũkorwo ndacemania na mũndũ hau at least rĩu ndagĩa na mũthuri rĩ akĩnjika mũciĩ ũguo ngĩhurũka ngĩkorwo we nĩ arandigĩra onokorwo no merĩ ngagĩkorwo ndirahaca mũno na wĩna merĩ wĩna mbeca nyingĩ mũno ndĩna mbia nyingĩ mũno tondũ ndionete mbere ndandĩkĩtwo mũkawa 1,500 mweri ti o mũthenya mweri rĩu ndarigagwo nĩ kũinũka kana nĩ kũrĩa kana nĩ kũrĩha nyũmba by the way ndaikaraga kwene ona nĩ makiraga ũguo makanjĩra we nĩ ũratũthumbũra we abothiĩ kwanyu rĩu ningĩ ngarigwo ngwĩka atĩa tondũ kĩndũ gĩothe nĩ kũu nĩ kwene rĩu waheo 2,500 ũkamba ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka ũkũgayania atĩa watara nginya tigiti wa kwanyu citiraigana wega gũthiĩ na gũcoka ingĩiga no thire njikare mũciĩ wagĩrĩra gũcoka kana nyenjange waru kũu tondũ nĩ gwakĩenjagwo waru ũkarĩhwo ngĩone cia gũcoka na hĩndĩ ĩyo wĩ kamũkawa-inĩ hihi nyĩmbo nĩ iroka kana nĩ wambĩrĩirie ũtungi wa nyĩmbo? Rĩu ndĩ hau mũkawa-inĩ ona nĩrĩo ndendire ũini mũno tondũ thoko ya Kawangware aini nĩ mokaga mũno aria rĩu ona Mũigai nĩ ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rweragwo Kabuti thĩna ti Kabuti rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndamonaga mũno magĩũka hau tondũ ũndũ ũcio wakĩrĩ o thĩinĩ wakwa rĩ ndaigua nĩ marangucia mũno rĩu ngĩambĩrĩria kuga rĩrĩa ngagĩa mbeca no ngaina rĩu ndakĩũĩ ũini nĩ mũritũ mũno na nĩma nĩ mũritũ ti mũhũthũ no nĩ ndonaga ũini ngĩkagũkinyĩra kũringana 5,000 rĩ nĩ gũtumanga nĩ mangucagĩrĩria mũno andũ acio wagweta mũndũ gwĩtwo Joel Iria mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge nĩ harĩ aini angĩ mokaga hau area ĩyo aingĩ mũno no rĩu aingĩ ndikĩmaririkana mũno koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ Kawangware aini aka nĩ mendagia kaseti mũno nĩ mendagia mũno harĩ thoko yarĩ hau ũguo yarĩ tarĩ kĩwanja rĩu mokaga na indo ciao makaiga hau rĩu niĩ ona nĩ ndatũmagwo kĩndũ mũkawa-inĩ ngariganĩrwo ndũgamĩte rĩu ndĩroreire aini makĩina makaina ngagũra kaseti ngaiga nyũmba na ndirĩ nginya gĩa kũhũra na ndĩrĩ na redio na ndwathiaga ũgetha kũndũ mũndũ wĩna radio kaseti ũkamwĩra njĩkĩrĩra gaka njigue njoke nyinũke nako rĩu ũcio nĩguo harĩ wĩra wa gũtinda ngĩũria ĩno ũrĩ radio ĩ kaseti ngaigua rũmbo rũu ndakĩgũrire koguo ũndũ ũcio ũgĩkũgucĩrĩria mũno wĩini-inĩ ũkĩigua nawe no ũkene ũngĩruta rwĩmbo rwaku ũkorwo wĩna gakaseti gaku
thutha ũcio waikarire ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtunge rwĩmbo rwaku kana nĩgetha wĩine rwĩmbo rwaku? Ndaikarire kuma hĩndĩ ĩyo nginya 207 ĩrĩa ndarutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwetagwo ũtoria no nginya ndorie. No ona ngĩina rwĩmbo rũu no ndĩrarirũka no ndorie. Ndara kwarĩ o kũritũ no rĩrĩa ndainire rwĩmbo rũu rwakwa rwa mbere. Gũtoria no nginya ndorie 2007. Haya, nĩ ũrakĩonaga aini magĩũka makaina na makerorerwo na mageka atĩa? We nĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ hau mathiaga? Rĩu tukiuga nĩ gũkinya 207 nĩ ha momoranĩtio rĩu hagakorwo rĩrĩ nĩ ũndũ ũngĩ wekagĩrwo ho. Koguo rĩu we nĩ ũrute rwĩmbo no ũmenye kũrĩa ũgũtwara. Tondũ harĩa ũngĩagĩthire kũina nao makĩina nĩ hahingirwo. Na nĩ atĩrĩrĩ 2007 wainire atĩ gũtoria no gũtoria. Ũgĩcoka ũkĩona ti ta watoria. Kũringana na ndethukagia rĩ ndarire ũguo akandĩmũgũrũki ndĩuga atĩa. Gũtoria no nginya ndorie na nguo nginya ndirĩ. Nginya nguo ndũrĩ. No ndakĩheaga hinya ngona atĩrĩrĩ no kiu kĩroka gĩkauga thĩinĩ wakwa no kĩrĩhi. No kĩrĩhi. Nĩ kwĩrathĩra. Na hihi ũgũcoka ũikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkĩrute rũngĩ rũrũ rwa gũtoria rwakĩaga gwĩtĩkĩrĩka rĩ? Ũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ndaikarire mũno tondũ na rũu rwa gũtoria ndasĩvĩte mwaka mũgima 4,000. Ndahũrirwo nĩ Njoroge wa keyboard na 4,000 ndĩmũthaithĩte mũno. Agĩcoka akĩheka rwĩmbo rũu ngĩrũiga nyũmba mĩeri 6 rwĩ beats. Wekĩra ciugo. Ndathire he mũthuri producer wĩtagwo Kamberere. Nĩwe wanjĩrire madam ndathire kũinithia mũndũ. Akĩnjĩra madam ndũrĩ rwĩmbo rwaku. Na nĩguo ũraina wega. Ngĩmwĩra ndĩna tũbiti twĩna mĩeri 6 nyũmba. Akĩnjĩra thathiĩ ũkandehera. Mũthuri ũcio nĩ anirekondire rwĩmbo itarĩ ona ciringi. Koguo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwaumire na 4,000. Tondũ ũcio arekondire ũguo akĩnjĩra kũrekondi no rũtiakĩrĩ rwega. Tondũ nĩwona rĩu nĩ rwĩmbo rwa rũtiramenyeka nĩ atĩa rũhana. Rĩu rwa kerĩ nĩruo ndakĩgerageririe ngĩkĩina 2012. Ngĩikara ihinda iraihu rĩu ogĩ struggle gĩcoka ngĩina 2012 rwĩmbo rwetagwo mũrathime nĩ ndĩtwo mũrathime nĩguo no ndĩrerathĩra no ũrerathĩra njugire nĩ ngũtoria rĩu ningĩ ndauga nĩ ndĩtwo mũrathime. Hihi na rũrũ gũtwarithia atĩa? Na rũrũ rũtiekire ũndũ ona ruo. Koguo na ciugo icio bado itikũhinga. Ciugo icio ndĩreciria no anga rĩu cigũka ciũkĩte tondũ rĩtwa blessed nĩho riumĩte na rĩtwa nĩ ndĩtwo mũrathime. Ũgwĩka atĩa na ruo kana hihi nĩ ũkũigua nĩ wanoga rĩu ndũkũruta rũngĩ? Nĩ ndaikarangire tondũ ngiuga nĩ kũruta rwĩmbo rwa kerĩ rĩ ndiarutire rwakwa rwa gũtunga ndainire ibuku rĩa kĩroho. Ndonire kangerie ngĩina kĩroho nyone kana nĩ kũigua mataraigua. Nĩguo kana nĩ mekũkĩigua thauti yakwa mamenye nĩ ngĩinaga no rwĩmbo rũu rwa kĩroho ndarũina rĩ rĩu nĩruo rwakorirwo tondũ nĩ ndakorirwo ngĩrũmarket mũno nĩ andũ nĩ magĩciũĩ icio. At least rĩu nĩ rwaheire hinya wa kũina. Ukiona at least rũu nĩ rũrekea wegega. No rũu rwa mũrathime no rwathire ũguo ta rũrathirĩra. Rũrũ waina rwa kĩroho naruo ũgũikara nĩ ihinda rĩigana atĩa nĩgetha wĩcirie ũtunge rũngĩ? Ngĩina rwa kĩroho 2013 na ngĩina 2014 na 2015 icio nĩ albamu 3 cia kĩroho. Na ngiuga nĩ kũina albamu ya kerĩ ya kĩroho Ngai nĩ andathimĩte ngahota kũgĩa na gakari kangĩendia. Koguo ngĩhota kwendia rũu rwa kĩroho na rũrũ rũngĩ rwa kĩroho rwa kerĩ na rwa gatatũ. Rĩu ũkorũragia ũguo na gakari? Nĩ njũrĩtie nĩ ngwĩciria ona andũ aingĩ nĩ manjũĩ ngĩendia rwĩmbo rũu rwa kĩroho. Rwĩmbo rũu gwĩtwo Mĩhĩtwa ũkũrũina rĩ kana ũkũina nĩkĩ gĩkũhanĩka nĩgetha wĩine Mĩhĩtwa? Rwĩmbo rwa Mĩhĩtwa ona ndĩrarũinire rĩu 2015. Ti tene na kũu nĩ ndaikarangire ngĩamba kwendangia icio. Mwĩhĩtwa ndainire kũringana na ũrĩa nyonete Ngai andwarĩte rĩ ngĩigua nderirĩria kwĩhĩtanĩra Mwĩhĩtwa nake ndĩmwĩre ndikamũtiga ona rĩ tondũ nĩguo rugaga. Tondũ nĩ ndonire mbara iria ndũĩrĩire kũngĩria ngĩrĩtie ikĩro nyingĩ ngĩona ũndũ ũrĩa ingĩka mwega nĩgetha ngwatanĩro itũ nake tũre rĩ nĩ kũmwĩhĩtĩra Mwĩhĩtwa wa ndikamũtiga. Nĩguo rĩrĩa tũikĩrie na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mwĩhĩtwa na ũgũtũhutĩrio hanini nĩgetha tũikĩrie naruo. Karibu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũmbi wa
thino na iguru we utare wanogio nini na kana gikuiria ngoro tocokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa na riu ni rwimbo rugwitwo mwihitwa ni ruo twakiingira naruo rwimbo ruria ainite kana ainire 2015 thutha wa kugera miambato na miikuruko ya wini agikina mwihitwa na ikorwo ni rwimbo rwagikire wegega gukira icio ingi. Haya kena ndumiriri cigana ona ngomba kumuthomera nigetha tucokererie kuri we. Haya Shikokari ni akugeithia muno mundu ugwitwo Peter Nyoike geithia miri na umwire ni murathime na ni eguthie haraihu wira-ini wake wa studio na rwimbo ucio ni mundu rakomenya aretwo Peter Nyoike. Haya Joy B akaiga ngogeithie nekore mwana wa civil servant geithia mugeni witu muno. Haya mundu gwitwa Elizabeth na kakanjira ekikuyu ngogeithie muno geithia mugeni ucio umwire gwitu ni Ndaragwa o hau hakuhi na Shamata Lucy Blessed. Haya na mundu ungi uretwo Grace wa Naivasha nake ni akugeithia yaruta mundu kuraihu nowadays akompaka na studio yake. Haya huyu ni arakomenya nake eto Sami ati Bresma ngiri na matano mweri koguo warihagwo ciringi 50 o muthenya rero mundu retwa Grace arenda kumenya eka mathabu mau ona ona haria andu maigaga mucara ni munini ni amakio muno ni uhoro ucio. Lydia Munio Mary Bresma Lydia Munio akaiga Mary Bresma karibu sana akai akarathime mugeni karibu sana feel at home ucio ni Joyce Konde. Haya Agnes Ihiga okay uyu ni arakumenya onake Agnes Ihiga. Haya thank you muno gicirwa kahwa raini karibu sana mugeni andu ni aingi muno ukihaha ri onire nginya ne onire ina Jerumi Esther Kimani akaiga ngogeithie muno na mundu gwitwo Njuguna wa Ruthuri ekore Ruthuri Avenue onake aranjira ngogeithie na show ni njega na ni uraina wega. Reke nyambe thikirire gatiria hau tondu ndumiriri ni nyingi muno na irathi ikingiraga ore ndiracithoma. Riu ni tuke 2015 niho warutira rwimbo ruu rugwitwo Mwihitwa. Warigithania na iria ingi warutite hau kabere ri Mwihitwa rweka atia kana rwathi atia? Rwimbo ruu no njuge ni rwathire wega hamwe na rungi rwiragwo ni gukugoca tondu nicio ciari igiri iria nyimbo iria ndarutire ya album na icio igiri nicio ciahanire ta ona ciratuma kumenyeke kwi muini ta nie winaga koguo no njuge ni ciathire wegega no no iragibatara irabatara hinya ungi. Riu 2015 ugikara ihinda rigana atia ningi urute rungi? Kuma 2015 2017 ndio ndoire video iyo ndainete 2015 geikara naruo ya 2017 ndio ndoire video ya rwimbo rwa Mwihitwa koguo kuma 2017 ndirainire 2020 urambora huruka kihinda kiu ndirahurukite ndirakoretwo ngirutira aini wira na nie we no wega ningi ugakiamba kumenya kana ni ukwamba uhande no riu we agikorwo kamugunda ku ni urona ta kahinjire amba wicirie ka ukwamba guitiriria thumu atisi woneka he kindu kingi kingikura kuo. He mundu urarigwo ni wira uriku uramarutagira no hago akai kumatumira nguo kana ni wira uriku uramarutagira aini? Asa o hindi yo ndendagia CD barabarari ni ndacemanagia na ini aingi muno maranjuria ciuria riu ringi ngarigwo atiriri riu aya ungimateithia atia miri ukundeithia atia ona nie nyine agake maundu maingi muno riu ngai akindeithia muno ngiona njokanirie tubesa hingure studio niguo ya nyimbo niyo itagwo Bresma. Neho ritwa riri yumite studio yo niyo twitaga Bresma Hits Records niguo twitaga tukoragwo haria Kikuyu Road Kawangware au niho tukoragwo
riu hindi iyo nirio ndeciririe reke hingure studio at least nyone kana nigugiteithia aini aya makitindire makinjuri uguo no although ndingie ndikiwe ku record no ni ndoi kuya video na gika editing so riu ngiona ingitukania maundu macio meri no ndeithie muini muno ndenda miri ndenda tutabe twikirie na rugoro gutwo Ebeneza nigetha twacoka riu party ĩngĩ ya mũico rĩ tutaririe maundu maigana ona ndirenda koguo ni gutugutiria Ebeneza tuhutirie o hanini wina roro gugathiririe munyumbi ni mawiko maria baba unjikire ndiratara irathimo kimwe gwa kimwe ngoro yakwa ikahotwo ni wega waku nginya hau nginyite niwe mwathani nginya ikereka-inĩ rĩa mũico na mũkangenia nĩ tondũ ũrĩa mũrarũmanĩrĩra na ithuĩ na mũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno okay Grace wa Naivasha aiga atĩ ũmũtigĩre kahũa kau nako mũtwe rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ekũraihu mũno ekũgĩra mũkwa agĩgoka gũkũ akagĩire rĩ but andũ nĩ marakenio nĩwe na wĩini waku ũkamakenia ngwendaga tucoke rĩrĩ na nĩ wageithio mũno ũmwĩre Gĩkũyũ TV nĩ mũciĩ wa nguvu Pilot geithia mũgeni mũno ũgeithirie mũgeni witũ akosawa ũcio nĩ Msoo wa free area ekũrĩa Naikuru anjĩra gũkũ nĩ mũciĩ wa nguvu haya nĩ ngwendaga rĩrĩ haha ũtigĩire kuma 2017 wagĩa na break ya mĩaka 3 waiga wambe ũrutĩre aini wĩra riu 2020 niguo uracokire kuruta rwimbo rungi rwimbo rwetagwo atia rwimbo rũu rũretwo eterera ngai tanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka 3 rĩ nĩ wecirĩtie kana nĩ warũtungĩte kana ũrokire kũrũtunga mwaka ũyũ kana hĩndĩ ĩyo tu no kũrekondera andũ ũrarekondagĩra ũtegwĩciria ũhoro wa gũtunga rwimbo ndarũtungĩte 2019 ikero igo uguo ngiuga ihinda rĩa kinya rĩa ruo rĩ ndĩ release okay thank you muno na nĩ njũĩ kũrĩ andũ hihi manatuĩka rĩngĩ ũteithio nigetha ũkinya hau ũkinyĩte kana mũndũ ũkiuga atĩrĩrĩ ũyũ no ko ndandeithirie na mbeca rĩ nĩ andeithirie na kĩmeciria kana nĩ andeithirie na kũnyonia gacĩra ndocio no nyende amwe ao arĩa ũngĩririkana rĩ no wega ũmatambũre na kamũiria ũmatambũrĩte rĩ nyambe ngũthomere haha hai makũmbĩ ngeithĩria mũgeni nĩ wa gwitũ Camata gwitũ nĩ Karandĩ Gĩthũre wa Kairũ wa Kamau na nĩ ndenda rwĩmbo rũu mwĩhĩtwa Nairobi nĩ ithũkũma rĩu thĩna nĩ atĩ ndanakĩnjĩra rĩtwa rĩake kana ũretwo Karandĩ kwao nĩ Karandĩ Gĩthũre wa Kairũ wa Kamau okay no kono Kamau wa Kairũ basi haya rĩu rĩ ngwendaga andũ acio ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ makũnyitĩrĩire kana nĩ matuĩkĩte ũteithio no nyende ũkĩmacokeria ngatho no nyambe njokerie producer ũgwĩtwo Kamberere ngatho mũno tondũ tiga anyonirie atĩ to beats to ndige gũtũiga nyũmba njũkĩre andeithĩrĩrie harĩa ekũhota rĩ ndingĩtagwo mũini no korwo tondũ nĩ ndaonaga mbeca cia kũrekondi ndĩ nyingĩ mũno ndingĩahotire gũciona no tondũ nĩ ahotire kũndeithĩrĩria ndangĩriganĩra ona ndarĩ ariganĩra meciria-inĩ makwa na ageithĩke mũno harĩa arĩ plus mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Cũcũ nĩ andeithĩtie mũno nĩwe wanjĩraga nĩ gũkorwo music copyright nĩ gũkoragwo akandũ rĩu akĩndeithĩrĩria mũno wĩini-inĩ ũhoro wa gũkorwo ngĩrũgama na ngĩmenya wĩini nĩ kĩ ndĩna angĩ aingĩ mũno ingĩcokeria ngatho my sisters nĩ mandeithagia mũno na kũnyũmĩrĩria na kũnjĩra nĩ waina wega we wĩ kĩheo kĩa nyũmba itũ aingĩ mũno akina Ansara Shiro aingĩ mũno sisters ciakwa na angĩ ona me gĩcagi nĩguo acio me gũkũ Nairobi nĩ atongu me Nairobi rĩu rĩ
no ndimacokerie ngatho muno na njuge Ngai amarathime muno na ite kuriganirwo ni murata wakwa wiho unyitagirira muno ona ihinda riri etagwo Prince Ashford niwe director wakwa wa thaici ni andeithitie muno kunyumiriria wini-ini no ndimucokerie ngatho muno ndimwendete muno. Ni kwenda tuhe namba ya thimu ni tondu wa andu aria maraiga unyitikaga atia na wonekaga ku ni gutuhe namba ya thimu no nyambe guthomera ndumiriri imwe haha hai ngeithiria miri muno my producer, God bless her. Ucio ni mundu wetwa Cecilia Muthinja. Ni kairetu wakwa nderete. Thengio tatuhe namba ya thimu nigetha mundu ungikubatara agikwaririe. Namba yakwa ya thimu ni 0723 961 944 0723 961 944 na tukoragwo haria Kawangware studio itu ni hweri etagwo Blesma Hits Records haria junction ya guthii Uthiru na Gikuyu hau nyumba itagwo Wawili Complex kuniko turekordaga aini tukamoya video tukoragwo na package yothe to duplicate nginya CD maratathi ni tucabaga gutiri undu tutekaga na thaici ni turambiriria guthomithagia aini keyboard production ni turambiriria gwika uguo. Good. Thank you muno. Na ri tukirikiria kiugo kia muico kia mwihoko kiria ungitigira andu aya mundu ratwirorera mundu wanang'ang'a na enda gutuika muini kana mundu wingirire wini-ini agicoka agikua ngoro akieherera no nyende umahe kiugo kimwe tu kia mwihoko. Uringira makiria muini ni wega kwiyumiriria na kwihe hinya ona gweterera Ngai tondu gutire kindu kiuru ta gukua ngoro na guteaniria ona kaba wiyumiririe tondu ndui rucio ugakia te uri gwakio muthi ti gukiaga rucio uguo ni wega wiyumagiririe na ukehe hinya no gathomaga na aini aria me mbere yaku no kamatia tiga ni gutia ndateire aini acio mari mbere yakwa na ngimenda ri ndingikinyite hau ukiaga kwenda muini ucio wi iguru riaku nduri hindi nawe okendwo uguo no wega kwiyumiriria na gutia acio me mbere yaku utegukua ngoro. Thank you muno mundu gwitwo Miri na kwihoka hihi kwa njira nguhitu andu eri uguo atatu ngigeithia hihi kana no amageithiria hau kumatambura no nyokerera ni twana ka my first born getagwo Gloria na ndikawishu wega ni karathi university Eldoret na kaboi gakwa getagwo David na turia tuothe tunjitaga tata tondu na tuingi muno ni ndatugeithia muno na ngeithie timu itu etagwo Nyandarua Artist Bright Legacy ni tukona kiama Ngai amarathime muno ndimendete muno na ndamageithia othe hamwe na andu aria othe tuciaranirwo nao akina Ann Sara na ngiaige ni ingi muno ingiagia kumagweta haha ni tuciaritwo twi timu ya mubira uguo riu ndingeza kurikia othe na ni ndakena muno ni gukorwo ndi guku. Thank you muno ona ni ndakena muno tondu wa kunjerera guku gwa Eko TV na ni hari mundu wateithia ni hari andu aingi muno wateithia aria manakua ngoro manaingira wini-ini magakua ngoro mona atiriri we ni kugiginyana ukagiginyana nginya Ngai agakurugamia. So thank you muno ni gutuhingira na rwimbo rwitagwo eterera Ngai koguo ndarikiriria haha no gutuhingira na rwimbo ru na wikaribu tena guku gwa Eko TV. Asante. Mwiroreri ni twake na tocokia ngatho ni tondu woguo wetikira gutwirorera kuma o riria twambiriirie watwarana na ithuĩ wega ikinya gwa ikinya na he mundu warikiririe na kunjira kiria uhandaga nikio ugethaga o ndumiriri iria twambiriirie nayo tabarira ya muthenya wa umuthi nie Geto Makumbi Pilot ni ndakena muno ni guikara hau mitambo-ini tugieka riko ona rucio tugacemania o haha cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 rucio tio tugitaga TBT Throwback and Testimony Thursday na rucio magani witu etagwo Joseph Murwaru tukeyuria atiriri atuire ku ciuria icio ciothe ni ukamuria muthenya wa rucio atuire ku niki atigire kuina ainaga hindi iriku hindi yao ni kwari thani cia kinanda yani ciuria icio ciothe ni ucihariririe ni cio tukamuria muthenya wa rucio handu-ini ha John Bogo mtoto wa Sonko na Ibrahim Mushiri ngamacokeria ngatho ni tondu wa gutigira tabarira no ya gukinyana na njira igwete. Bye njitagwo Makumbi Pilot tuonane muthenya wa rucio nyake Miri atahingire na eterera Ngai tuhingire tuhutirie eterera Ngai na ndugathithuke mwihokage ngoro itari mathangania wa mwihoka nduri hindi ugacunuka ona nduri hindi ukahotwo mbara-ini we ni Ngai